Aikari a itura ria gicagi Ngong'u Kajiado ya Rugongo mena kigiriko kinene ni wagi wa mai makiuga thina uyu makoretwo naguo kwa ihinda inene. Na thina wa mai ona tutirahura nguo kuringana na uria kwagirire ni tondu riu wahura nguo nguo ndihanaine na kuruga. Mwana no atinde na nguo na giko no ndangitinda atari araria. Aikari aya mehokaga mai ma ndovori no makoretwo makiura mahinda kwa mahinda na kumatiga na thina munene. Thina wa mai gicagi ti mugeni ni ihinda turaheo ihinda thikũ ithatu mai makaga, thikũ igĩrĩ mai makaga, turoria niki kiraria kingi tucokerio thitima. Marauga ni merekirira nganja uhoro wa gutuika mai maya maraga gukinya miciĩ-inĩ yao kumana na kurengwo gwa thitima. Koguo na rĩrĩa tũkwĩrwo atĩ thitima Ngai nĩ thirĩ wa thitima rĩ, nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ, mbeca iria irĩhagwo nĩ andũ aya rĩ na iria tũtahaga kioski-inĩ arĩa tũtakĩrĩ na mĩberethi mĩciĩ rĩ, kaĩ ithiaga kũ? Aikari aya marenda kĩhonia kĩa naihenya gĩcario nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege.